Tarĩu nĩguo mũndũ ũracokanĩrĩria andũ, nĩ kũracokanĩrĩria andũ arĩa maiyĩtwo na kũhenio nĩ maratwarwo mawĩra ma Korea. Andũ arĩa merĩtwo nĩ megũtwarwo Korea nĩ Mwai makĩiywo mbeca kuma 2023 kwĩ mbeca cironganagio atĩ kwĩna mawĩra ahetwo tenda ya Korea, gũkĩiywo andũ 150,000 angĩ magĩtio 25, 35, 45. Nĩ ndandĩkĩrwo message nĩ marathitangire mbeca icio macokerio. Koguo ĩkorwo wĩ haha na nĩ waiyirwo nĩ Mwai, waiyirwo na group iyo ũndũ icio cia kũhenio, nĩ mũratwarwo South Korea mũkĩiywo mbia. Andũ mecokanĩrĩire na nĩ mena wakiri ũkũmetĩria mbeca icio. Mũtigacoke gũkira mwatunywo, andũ gũtirĩ mangĩmũtwara. No threat me nyingĩ na inyuĩ mũkĩrĩ raia. People has the power, nĩguo mũriganagĩrwo. Nĩ inyuĩ mwĩna hinya. Tondũ inyuĩ mũtũmire na jaji andĩkwo wĩra ũcio andĩkĩtwo nĩgetha atue macira ta maya. Nĩ angĩmwĩtagĩria, nĩ inyuĩ mũremagwo nĩ gwĩtwara macira ma igoti-inĩ. Tondũ watwarwo nĩ ndũngĩthitanga mũhunjia tondũ ena maguta ma ngui. Mathitangagei, nĩ mũgũtuĩrwo, nĩ mũrĩteithagio. Rĩu acio ndaigua mena wakiri mwega. Metĩrio mbia ciao. Andũ mahenete mũratwarwo South Korea nĩ Mwai. Kanitha ka Mwai kahĩndĩ karacokanagĩrĩria andũ karamatunya mbeca. Andũ acio merwo macokanĩrĩre othe nĩgetha metĩrio mbeca ciao. So nĩ message ndatũmĩrwo nderwo ndĩmĩiye tondũ nĩ megwĩtĩrio mbia. Yes. Hi everyone, nĩ mwageithio nĩ Kerry Muthos, no ti Keruba, no gĩitagĩrĩtie Marangi Furnitures, Aris Nyawĩra, Wamoyo Rainbag, Rahafu, Stella, Grace Gathoni, nĩguo mũgeithĩtie. Catherine Gĩtaũ, Murumuru. Yes. Nakuo ngĩmuramura gũkũ matũra-inĩ ndinakĩmũgeithia. Welcome. Ndikĩrĩ mũgeithia in general. Oracle too. Karibuni sana. Welcome guys. Karibuni sana. Ũrĩa ũkĩte for the first time, gũkũ nĩguo gwĩtagwo gwa Shiro wa Okrandi kana Shiro Inokran kana Shiro Okrando kana yes, ũrĩa marĩ njĩta. Wa Prado, wa Nakuru, wa Oklahoma, niĩ akao makĩruma magetwe matiramenya makagera bush. Njugire angĩ mekugaga kanitha-inĩ ũmũthĩ njikĩire gakiribu. Andũ mewana. Tetha icio ngĩmenyeka nĩ njiarĩte kana na hau gũcikora nginya Okrandi. Koguo tũrenda gũikara tũkĩmenya twĩna ciana cigana, mũndũ erwo tene atananĩrĩrwo mĩtandao-inĩ ambie gũtarĩrwo ciana. Ũkorwo twaciarĩte nawe ũkarehe tene. Tũiguagĩre mĩtambo-inĩ andũ matwarĩre pastor wao ciana. Ciana rehote haha. Ciana kinya Okrandi. Mwambe waigĩrĩrio. Chaimobu nake angeretie Chaimobu ĩkũ. Chaimobu. Mũndũ mwĩrire amũria kaũmũĩ. Mũndũ mwĩrire nĩ angũmanĩka ĩmekũinamia. Atĩ amũria Ngai we nĩ ũĩ kũu ĩni. Zero transformer nĩguo njĩtagwo. Ũtĩ ũndũ itetagwo nĩ matharaũ. Nĩ manjĩte ciothe as long as nĩ maramenya riboti ĩ mũciĩ. At least mena riboti. Atĩ tũmenyaga ũrĩa tũrauga ti gũrũ twaragia gũkũ. Tũtihenanagia gũkũ. Mũndũ nĩ ongania ciana ciake arere okorwo nĩ aciarire na twĩkire mũhunjia. Nĩ mũndũ nĩ arere atarĩ na ciaca. Ũyũ nani atige inegene. Nĩ arere ciana ategũtũnegenera. Sheria nĩ yokire na andũ matoĩ. Ũgatwara mũndũ igoti-inĩ akarĩha child support. Ona Kenya nĩ ĩrĩhagwo child support. Ĩtũrĩte ĩrĩhĩtwo kuma 90s. Kuma 80s na 90s. No ĩrarĩhagio, no ĩthiaga andũ arĩa ũngĩ. Arĩa matoĩ matũragwo hau, matoĩ nĩ kũrĩhagwo. Ti ciana mũndũ umĩrie Kenya. Mũkithitange okorwo nĩ ta America nĩ kwega ndũyo na ngĩũra nĩ atunywo license gũkũ. Atuĩka useless. Nĩ ekũinamia. Rĩu ningĩ ndakora mũgũrũki ũrĩa wa bangi na gũkũ. Haya. Rĩu rĩ aramba akaigwo nokorwo nĩ ndanyua bangi ndanyua hĩndĩ ĩyo agacoka akaiga no ndirĩ ndanyua bangi. Mũtiramenya no mũgũrũki na wacio manjĩkĩra mbica akorwo na nguga nĩ niĩ numĩtwo na nĩ Ng'ang'a wa Kabari. Ng'ang'a rĩ araruta rwĩmbo rugĩte kanitha gũtirĩ Ngai. Aracoka kũhũthĩra thauti o yo rĩ aretĩkĩria mũrata wake arute rwĩmbo rwa kuga kanitha kwĩ Ngai. Rĩu ona tũtira understand me mwena ũrĩkũ andũ aya erĩ. Rĩu rĩ no thĩna ndũkĩrĩ hau, nĩcio ti thĩna wakwa na nyĩmbo ciao. Ndĩroĩ nĩ kũiyũo thauti nĩ ĩrĩhagwo. Ndũngĩiya nyamũ ya thauti ya mũndũ wĩne nayo nĩ thitangagwo na akarutithio na YouTube ndĩngĩtĩkĩra kũiga igĩrĩ. Rĩu rĩ no ndĩraiguire nĩ maiguanĩire na mũratawe. Ndakĩona video ĩkĩrĩtwo nĩ tũkuonanga nĩ twathuritenwo na nĩ ũndũ wa anga wa andũ gũthiĩ gũthikĩrĩria rũgano ndakorwo na ti rwakwa rwĩ kuma gwa Kiss TV anga Kiss Media nako. Mbica yakwa nĩyo ĩkĩrĩ hau twĩna rĩu tũgagĩkĩrwo twĩna Ng'ang'a wa Kabari atĩ nĩ tũrarumire. Rĩu Ngai andũ thikĩrĩte mũkanyonia ndeto. Rĩu nani ndakĩamba kũrigwo nĩkĩ ndathuritenwo ningĩ nĩ mũgũrũki ũrĩa wa bangi. Maina nĩkĩ tũrorania niĩ ndirĩ mũkũrinũ. Rĩu ndakĩona mbica ya Maina rĩ na ndeyona ho rĩ ndamenya rĩu ningĩ nĩ monire video iria cia tene nĩ mokĩra nacio. Tondũ video cia tene tũtiamuohagĩra. Thikũ ici ndĩ mũkirakĩragĩra rĩu. No Maina ndũĩ nĩ mũici. Homa ndĩrathira koguo ũrĩa ũkũmboeka akome.
niĩ ndakiona visa yakwa ndakĩhingũra ndakora mararia cia ng'ang'a wa kabari ng'ang'a kũ Maina fanya manaro makiuga kama sabia acoka akakunĩka niĩ ndirĩ na ũno no rĩu kahoyoka niĩ ndirĩ handũ angweta na rĩtwa no nakĩaria cia ciara metandwo mathani ndenda kũmera mathani macio mũraria ũhoro wa mũmero mũrĩa rĩu ndĩramenya nĩ ng'ang'a wa kabari nĩ mahunjagia ũhoro wa mathani ĩndĩ andũ a watho mahunjagĩria andũ watho the Old Testament andũ macokerere watho wa Ngai andũ macokerere kĩrĩra kĩa Ngai andũ mamenye Ngai mũtũũra muoyo mũmbi wa igũrũ na thĩ kĩ maũndũ ta macio rĩu ng'ang'a nĩ wa watho ng'ang'a nĩ erĩgĩte kumĩra akauga atĩrĩrĩ agĩka interview ya mbere atanaruta rwĩmbo rwa ngarũrũ rwĩmbo rũu rũtiraumĩte kana rwaumĩte nĩ itamenyete ng'ang'a nĩ aumĩrire akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa arathomaga kwa Maina wa OTC rĩ rĩu rĩ nĩ mwakĩigua nĩ mũndũ wahũrĩra thaa ici andũ aingĩ mahũraga mama ndĩ live no hatikĩrĩ na thĩna tondũ ti ũndũ wa bata tũkorwo tũgĩka ti twa bata maũndũ mangĩ nĩ mabata kũmenyeka ng'ang'a akiumĩra akiuga athomaga kwa Maina wa OTC no thĩna ti gũthoma kwa Maina ta nĩ ingĩraga ngari ya Maina agakora nĩ hĩndĩ ndogo iyũrĩte atĩa Maina nĩ hĩndĩ arĩkia gũgucia bangi nĩ mathiaga crusade kũndũ Maina akahenania ndarĩ na matawa mũtumia ũyũ kwa Amerika akĩmũgũrĩra matawa ma ngari akiuga ndarĩ agĩthiĩ na mbere na kũhotithagia mbeca cia matawa akĩaria araiga ũhoro wa matawa akĩaria ũhoro wa betiri ya ngari yani mahotithagia ũndũ ũmwe hĩndĩ na hĩndĩ kũiya andũ rĩu ng'ang'a nĩwe mũira wa Maina nĩkĩo ona Maina araumĩra o mũthenya kũrumana arenda gũkiria ng'ang'a nake ng'ang'a ndarakira arathiĩ akĩaragia ũrĩa maiya andũ kwa Maina wa OTC rĩu Maina nĩkĩ aragũrũka ũko mũtĩ ararita rieti nĩkĩ nĩ kũmenyeka Maina you made it kira rĩu ũrahenirie andũ ũrahenire magwakĩra kanitha wa kibali ũraiya moka wakoma nginya nao na tũkamenya to mokaga kũnjĩra gũkũ Maina ndũgecie tũtiũĩ nginya ũira waku ũrĩa ũtigaga na thutha nĩ tũũĩ wothe nĩ ũkira tũkiraga ithuĩ koguo rĩu niĩ mũtigatinde mũkĩngweta nonsense icio cianyu mũrathiĩ mũkĩrumarumanaga na kũu ũkwaca ũgĩthiĩ kũrumaruma ng'ang'a niĩ ndũkangwetanagĩrie kũu ũtigane na niĩ tondũ niĩ onokorwo nĩ ekũngwetaga ngwĩciria ekũgeragĩra kũraihu mũno tondũ ekugaga ona live ĩyo gũtuĩkaga athiĩte ti ĩno ng'ang'a ũrĩa Maina OTC ndarĩ oka gũkũ gwĩtia kĩrĩa linki nĩ acio abuatire kũndũ crusade-inĩ atĩ ejihamĩte ndikana gĩthiĩte na irathi kana akuĩte mahiga tondũ ndĩrathiĩ athiĩte crusade ĩyo ejihamĩte nĩ itakĩrĩraga crusade koguo acio manjĩkĩrire kũu makiuga nĩ niĩ ti niĩ thengiũ mũno we waikia gift so niĩ ndiamenyire niĩ ndiũĩ kũu mekagĩra crusade koguo rĩu rĩ tũkiuge atĩa na wĩ public domain ũrĩkora mbica yaku thumbnail nginya kũndũ ũteharĩirie nginya kũndũ ũtauma nginya kũndũ ũtaragwetwo ĩtagwo thumbnail nĩ mbica yakwa rĩu hau Mainanga nao nĩ mũndũ athiĩ ateng'erete ona nĩ makĩnjũkĩririe kũigua nĩkĩ ningĩ maineka nĩkĩ tweka rĩu ningĩ twĩna nyonire ng'ang'a hau rĩ amenya rĩu nĩ ũguo ngũnyitithanio na ndeto ici ng'ang'a no kwaria marĩtwa summarize tondũ mũtumia ũrĩa wĩrĩga kumĩra rĩ kwa Ruso akiuga maũndũ marĩa onete athiũrũrũkĩte kũndũ na kũndũ rĩ nĩ agwetaga andũ tarĩkũ mĩtugo yao ya Mwai ya Harrison yao na nginya ona Maina ũcio handũ amũhutahutirie ng'ang'a agĩcoka akiumĩra akiuga nĩguo nĩ mũira wa Maina akoragwo akĩiya andũ Maina akoragwo arĩ mũkora Maina akoragwo yes maũndũ mothe ndanauga mahũrirwo mũhũri nĩ ng'ang'a na ng'ang'a akorirwo acomoka gwake gũgĩkorwo kĩndũ kĩngĩ marorania tiga kanitha na andũ nĩo moĩ to maratũire nao athomaga hĩndĩ ĩyo kwaiyagwo kana maiyaga nao kana nĩ gũteithĩrĩria kana no gũkira wĩrorere mũhunjia wanyu mĩtugo ĩrĩa areka ũgĩcoka rĩu akiumĩra tũtiũĩ tondũ ng'ang'a arauga tondũ Maina arauga nĩ atwĩre ma nĩ arie ma okorwo nĩ watho ahũthagĩra ugĩte ndũkanahenanie watho ũcio ugĩte mũndũ arie mama no angĩmũkũra koguo aumĩre aige ma mekaga atĩa ĩyo aratindĩka ng'ang'a ibure nake ũrĩa aneka atige kuga ciake ateithio na ciake it will make more damage gũkĩra ũrĩa areciria rĩu nĩ kumĩra kũruma ũrĩa ng'ang'a nĩ ũrimũ na rĩu Maina arauga nĩguo tanjagwo na nĩguo twarite mũcene kwene atĩ tũmũtanjaga nĩgetha tũturendi nĩ tũtinde tũkĩmũtanja no nĩ gũtinda agĩtanja mũndũ ta Maina na nĩ atũire thiũrũrũka mĩtandao-inĩ na nĩwe ũrĩhaga andũ acio nĩgetha aĩo o mũthenya aikare celebrate mĩaka yothe Maina akĩrĩ mũkora Maina nĩ arĩa matuire matikaiya na mũcinga marĩiyaga silent killers arĩa matuire nĩ robbery without violence ndamu rĩu ĩkagwo without violence ile ya tene ya wizi wa mababu andũ menjera nĩ ũndũ wa ũrimũ ũcio
umuthi ni gucokaniriria andu handu taru njangiri ciothe cia ini ni iratuirwo mapasta ona hena ingi yaumira nayo ni kwamurwo ingi ho toiguaga hindi ya kahiki gaka hindi no kwari na wa ba na uri mukena ihuri ni okiti ni onirwo tuko gwe trading yari kwe tutigana ni iruka clear tondu manja kumira na kendete cio ciumire uri andu mamoi ni mekundumira kuri ungi ningi watuika nake ni kwamurwo koguo aini othe thiini wa Kenya ni megutuika pastors either ni andasi nginya andasi othe ni maramurirwo ithe mona kiro ngidamurirwo sathi wa thuwa ithe ndatuikire pastor uri ungi nake ni tuikire pastor na ikuru ria muja muhikitie atumia eri etagwo atia thuku athuo mandiko maugite no hiki rothe kwenda ucio ni apostle na kanitha gake kena atumia aya maikaraga haria mbere na ciana na ni akeri na ni mendanite riu andu ni mamurwo na DJ Faction tuo pastor tonete ndi andu makimwikira makuito ikana AI kana niguo ni aramurirwo tuike pastor githi uri ungi nake mutumia itira gwake nyumba gutiko mutumia itira gwake na suka worire na muringiti uje ka muringiti gikomfort no giite mundu akuei gicuritie gwake nyumba agarite tararo matire na hakiri cia gwicira meke postmortem mamenye mundu uragirwo niki kana gingo ni yuma ndwiku handu ri matiekire mwandikagirwo murenda kwirwo Kenya agituika itirwo hau ore wanyina keria kuga otherwise ni mekorite nake kuhuragira mundu rume ucio nguo mundu ucio athire njera mweri umwe akiuma ri bisofu ari muitiririe maguta na githuri kiria gitungu kenjuragire nyungu agitua bisofu etagwo migui nake mirugi uri nake hikanagio mwaka ni mu bisofu iyo ni Kenya nikio ndiramutumire mbica iria meaning ya symbol iria ikiritwo ni miriri nikoni haha gutire kia otherwise andu ni atumumu mwerirwo mwina maitho na mutiko mugakorwo na maitho na mutione mugakorwo na mutu na mutikaiguaga muratonywo kwa Illuminati o muthenya icio ni initiation ireko ti ordination ni initiation ya gutonywo kwa ngoma andu ni a Freemason na symbol ni a Freemason ikiritwo nguo-ini mwarega kucimenya muthi mwike make Google your friend mugathi ya kugugu indo ici mukerorera mugatiga kuga no Wanjiru ugite mugathi muka Google mugakora andu aya ni a Freemason na matirehitha Kenya gosa they can do anything to get rich andu matiramaka no gukua andu marakarire ni gweterera Ngai nikio riguo he muthori uraumire ndiukanira wa United Nations wa UN kana wa AU Africa korwo ni kuri korwo yani Ngai acokagia mahoya kuringana na kanitha iria iri kuo ri Africa ri nye ndimwire ngikuite message iyo Africa gutigire thina aretwo guru kana aretwo nako muhindi uyu mundu ndaritie uruo na hanini korwo Ngai uria hoyagwo Africa niguo acokagia mahoya riu mugutuma turumagwo nginya Ngai witu arumwo ngiro muthura mundu ucio andu mareka yondo ici ciratuma nginya Kristo amokwo ni andu. Let me tell you, the most praying continent on this planet, Earth, is Africa. Most praying. Most prayed. Mumokithia Ngai biu no ni eguka ni undu wanyu. Most churches, every 600 meter or 100 meter or 1 kilometer, you will find a church. Imagine. Most poorest We continent. don't need more churches in Africa. Ni higo ciothe. Mundu wa huru. Oh, Tomera. Pastor myself. We need schools. We need hospitals. We need industries. That is where the life is. God is not telling to build church and pray me there. You pray where you are. You pray where you are. Ndimwaigua gutire kanitha. Sana muthongu muhi ndiraigua guo. Change the people's life. By praying, if it is changed, then we cannot be poor. Yes. God says you can't just pray. You work. Work. Make the policies. Nemuhi. Aigo nake nemuhunjia. No, you're saying the truth. Ngai e thiini waku irathi kumwetha kukungi. We believe that we go to church or a temple or mosque, our problem will be sorted out. No, then we cannot be poor. We could have been the richest. And we have the most mineral deposit in the world. Look at the opposite. And these people outside, they don't have anything, but they are richer. Yes. The opposite. There is no churches like what we have. That means not that they are not Christian. They are Christian. They are. They do pray. But the priority is not only the prayer and praying and then you come out.